O mwiki ugithiaga na mbere gucakaya kumana na mutino wa demu ya Solai, mwana wa mieri 6 uri ukurikanite ta Dorcas Jerry nionekete ari muoyo ona thengia wa nyina uria wamukuite gukorwa akuite hamwe na ciana ciake 2. Giki ni kiama kinene kuona hindi ya mutino ucio mwana uyu ari mugongo wa nyina uria muturire wake wakinyire muthia. Tuthiathiete hanini mutumia uwe muiretu wakwa kinjira muiretu ucio wetagwo Jerry ni arikia kuhuruka riu na ndari na wasiwasi muno tondu ndamenyaga mai matitigagia ni moru muno megutua. Maya magithiaga na mbere mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni atumite ndumiriri ya macakaya kurera mahutirio ni mutino ucio na akeranira unyitaniri wa thirikari yake. We in government will also continue to do our part as we continue to rescue marooned Kenyans, give water and essential medicines where they are called for, intervene and continue to bring relief food and restore clean water systems and sanitation where necessary. Namba ya aria makuite riu ikirikana ikinyitia andu 47 guku angi 40 matekumenyekana kuria mari. Kuringana na murugamiriri wa thirikari wa gicigo kia Rift Valley Mwongochi Mwanga nimekwambiriria mihango ya guthamiria andu aria mahetwo uikaro thukuru-ini niguo mihango ya githomo icokererie. O hinde-ini riu mihango ya kuhingurira demu 2 no irathie na mbere rungu rwa ugitiri munene igitongorio ni maabitha a ruhonge rwa mbiraru. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wanjiru wa Njuguna.